Kundu onwa atane tia gakendi ndiriga tondeto ni cia macambiki ri agurukire maingihire kwa Januari ni ndeto izo ndikwenda Januari ukana na maundu 2020 ukwigwatira double na ni mwaka wa 2020 agone ciringi 20 na ukibao kingi to ni 2020 haya akorwo ni mutumia to cio nguthwo ngi kana urauga atia ade jitu thirimo jitu toka kwa ndege basa panganga Miguna kwirwo ni mwene ndege akoci ungi twe mwaka mweru ni kunyihia riu tunyihitie ni undu wa go keep fit ni tunyihitie nie twe nawe ri tutirarira twariaga uguo ndagetige ngai mwega wimbo tangiri waita mwamukiri takenitete wiki igiri kai gwirega ri reke gwirega mweri 18 December 2019 tutieregaine ni reke gwira twatigana twe mwaka mweru 2020 twe mwaka mweru ndokeba ngotha cia mwaka mweru thengi wango njiri thank you happy new year ni ndera we ni gwirega ri korathukire gwirega ri korathukire kiongo happy new year we kautarona nginya uri njikirite ti wa ngonjiri niki uranyonia tanga yino nyororo ya thinda nginya mwako uyu kire mutungatiri mwako ndu uragia na mutwe ni bebe top ni tigakuhenia ni ateitoi ni wa kerush kai urathire uratharuka hati pole woi na ndari gwatiriri wa kerumba hakiri ni iranjira atiriri nikio gikotaroka na roho hakiri ni iranjira atiriri ndunoka na roho wagonjiri tio wakiria wagonjiri ni mutungatiri evangelist wa PBB gogo turathiete hindi ingi ukiriganirwo ate ni uria muruta wira nake ka utaragucia wega ni niguo ndarigwo tohoro niguo ndarigwo atiriri uriage thamaki iyo itagwo dementia yes na kwendera ngere we ni wa baby top ni wokire ri toro ni ri ni kwende kiriganiro kiranjemaga hindi ingi no riu ni ndiraigua twekire atiriri tukihinga mwaka ithuĩ tukibreak oracia gũgĩtuĩka tũgayanie wĩra inyuĩ mũgĩtigwo gũkũ mwĩna agatonye na agathaia shift ya Christmas wanyita ithuĩ na ithuĩ tũroka mwaka mwerũ na inyuĩ mũroka mwaka twĩna Man Simon na Kata na wanyita na agathuke mũndũ Kata ndamumenyero utangathakire ithuothe tũracokaga mweri 3 Monday no mothe ni Wednesday nie ni ndacokire canjamuka ya mbere ndari guku nini ndari kuo ndeika na we nduokire nie turatuika gwe kundu onwa atane tia gakendi ndiriga tondeto ni cia macambiki ri agurukire maingihire kwa Januari nie ndeto izo ndikwenda Januari ukana na maundu ndacoka ndiraigua ate wina ihoha ritho na nie ndirona wina ihoha ndutigana na andu riu nona ni woka no ni ndarigwo atiriri ka uragia kiriganiro bate wendo gagikara mucio no urite uru muno nie reke ngwire nie ndie niki tondu ri ona ndari we uriganire kaingi koro ihana totara wa andu angi matira tara wa ngojino na wajenda muririkana wega na riu we uraregire guka mande niki ogo ni takato wakiria urehaga mathako ni ndamuririkana wega ucio ndangirigana na ingika atia kato wa mathako kihunjio gike turahagirwo thaa 7 o muthenya ni akia ni yacokirio wahiye ndarehaga ndikioi reka njuga haria njui nie ndecojo reka tugicanjamu reka tucanjamu kama umangiri tutigana namo uturaga ku nie wa mbere ri happy new year uturaga ku wa mbere nie umenye nie ndi okuo na thiguku ya Christmas ni twarire ni uraigua wega mwiri ni mwega niki kiuru nie ndingikwira
Sorry. Tono me utaudra ikara deika. Oi, Deikara deika. Majango ndari aracoka. Hende ya riri. Hende ya kurugia mwakari. He muhinde. Ithe ndikora he muhinde utofuraga mai na hau. Na maciria ciake cia gutofura. Tofura mai na nwe weri to ambati uguo maramu yambatete uguo. Ni ndakiuma ndaumaga kuu. Majango. Majango muonete ha. Wakiuga weikaraga weika. Mundu agwetwo muhindi na andu ake na kamucaina kamwe gukirugia mwakari tuikarite uguo kuu uguo tuthumwite uguo ri kuguo andu matire marugio menja kuria marugia me nyumba uguo kuria me makumbi-ini na kwa na mweri munene muno kuri mari nginya mugunda andu ari magitathukia nyamu ahindi acio na agutokora baruti cietagwo baruti ithuĩ nĩ twamenyire ciagambire tua thita cio tuko ndeka icio ĩkĩringa ndagĩka ya mũgwanja rĩ thũgũno igwatigarĩte andũ ana rĩu we niĩ gathe mũndũ ũgwĩtwo mama Nyamboke na mũtumia wa hinga ũrĩa mwene gĩthĩi nginya mũtumia waku akĩũra mathire othe andũ othe mathire biũ ng'ombe ciothe ng'ombe 2,100 ciatigarĩ ng'ombe 18 na inyanya ciarĩ nguo nĩ kũringĩka nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu kũmaka ngui handũ ha ngui ĩngĩ na ĩngĩ 7,000 gũtirĩ thogũnũ na 80 twatigirwo ngui ĩmwe ngui ĩmwe no atigirwo thogũnũ koguo kũrĩu kwĩna andũ ana na ngui ĩmwe gwatuthũka ũguo rĩ o mũndũ oire na njĩra ciake tondu kũrĩa maugaga mwathani tukatarĩ mwathani ũroka arĩa angĩ nĩkuo nĩguo twarehe thikũ ithano na nĩ hĩndĩ araciarirwo ona karigwo kega kaona gakenge gaka ona rĩrĩ ona nĩguo ndameraga atĩrĩrĩ ndĩ hanene inyuĩ cokai mwathani ndangĩcoka na ihenya mũkonyo ndũrĩ ũroma nĩ hĩndĩ waigĩrwo mũkondori nĩ nyina mwana rĩ ona ndarahota kuonga wega ndaronga wega ndaramenya wega no anyitĩrĩirwo rĩu anyitagĩrĩrwo rĩrĩ mwana anyitagĩrĩrwo ũguo nĩgetha aregere ho tonya ciana nyingĩ nĩ iregaga kuonga rĩu arĩ na kaũndũ kau kakĩrĩa akĩonga nĩ ararega akanyitĩrĩrwo ũguo hĩndĩ ĩyo we wĩha ithuĩ twĩkĩandĩtwo ya nyina atĩrĩrĩ we mwana ũcio nge mwana nĩ arekwo nge no nĩ mũrũkĩrũgirie mwaka wega thogũnũ ya andũ maharagana akĩharaga nothe magĩthiĩ rĩu nĩ maranjiria gũcoka ira na iyo rĩ tũraga marĩnjĩsta koguo ũraregire gũka tondũ nĩ ũroyaga register nĩ andũ arĩa makinya tũkamenya nũ wakinya nũ ũtakinyĩte no nginya ciamania amenye andũ ake twanjire kũmĩoya ira na iyo na Sunday no rĩu wĩ mwega niĩ ndĩ sawa ndũkĩgeithie mũthikĩrĩria wa kameme rĩu no igua rĩu twa register rĩ to tũrathiĩ tũkĩoyaga rĩ tũrathiĩ tũkĩoyaga register mũrandĩka kwandĩka ũrĩa ũkinyĩte na nĩ mandũ nĩ mathiĩte na mbere gũcoka no Majangwa ndarĩ aracoka ndacokete koguo rĩu ũkoretwo mũciĩ wĩika Majangwa ndacokete we Pukuru ndacokete haya mwana kũrĩa wa kũrĩa Bungoma mena ciundu Pastor Mukore kuo onake nĩ ambĩte kũhiũka ũrakĩrĩ na stress na stress nĩkĩo taragĩũkaga wĩra nĩ ndakũ understand tondũ rĩu andũ acio kũmacokanĩrĩria nĩ wĩra mũritũ nĩ wĩra mũritũ karibu sana reke tũkĩrute wĩra acio tigana nao nĩ magũkorwo kahora nĩ magũkorwo kahora tũrute wĩra tũcanjamũke na ndakwendithĩria mwaka mwerũ mwega thengiũ wĩna irathimo cia Ngai nawe ndakwendithĩria mwaka mwerũ ũcio na nĩ ndakomithia kĩriganĩro yes nĩ ndakomithia roho wa mũcene ũngĩgakũnyita tiwe rĩu gũkĩaria aya angĩ mararĩhaga mĩcene nĩ ndakomithia nĩ makũmithio nĩ ndakwĩra atĩ mwaka ũyũ wa 2020 ũkwĩgwatĩra double na nĩ mwaka wa 2020 akorwo nĩ ciringi 20 nĩ ũkĩbaũ kĩngĩ tondũ nĩ 2020 haya akorwo nĩ mũtumia ta ũcio ngũthwo ngĩ kana ũrauga atĩa Happy New Year rĩu tũracanjamũka nginya thaa 7 tũkinyagia thaa 7 wakirumba Kihenjo original karibu sana thank you rĩu nĩ ndakinyita raini rĩu ona gũtirĩ kaũndũ kangĩhĩngĩca rĩu mũthikĩria ũkwendaga eke atĩa ũgeithia mũthikĩrĩria ũmwĩre Happy New Year ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ woka atĩa mũthikĩrĩria ũyũ rĩ ũrauga rĩ
ndue ni angora mitambo-ini aigua ngiaria ro wa mukora ne oima goko na gatonye na kiengei ngora ukimera muki niwe ukaga na uhoro oi makinjire uria marenda we niwe woka ndukigeithanie ngeithi ni cia Ngai muthikiria wa mbere gukuria urenda atia na mwaka uyu na mwaka uyu muthikiria hihi ri no amenya ni ngomicite muno ngarora hamwe komisi ru ni kuga atia ni ndira survivaga muthikiria ni uyu guo we muthikiriria uria mumicite ukarora na hamwe muthikiria ni riu ni twanjiriria gucanja mukari ithueri tuthiete guthie muthikiria ni uraririkana tondie ka muthikiria ni uririkanaga rimwe no aririkana gwatuika Friday ndi Nyeri muthikiria no aririkana uguo tonderago niguo pepe top arauga riu bathio kerageria na muthikiriria riu tuthi tugikamana no thogo no imuriega thigo ituriega ona ni ngukwira riri uria ujara hokire uria tukire wega ngigutaragiria uria njukire uguo twaka twakiradi uguo na kina na maundu maikarite ndukinjire urenda kunjira tha cigana ndiguona hata wina haraka tumaga tha cigana turiumira tha mogwanja na ndire ndirathama githogoro githogoro magwetereire muno maranjuragia Kihenjo arwarire na mura ni undu wa miaka ri na uhoro wa mbura na kuna kiri na thiguko na nginya kuharari ni ndikwenda kwaria ndeto cie na nuona ndugu ndikwenda kwaria ndeto cie ni mwaka mweru na nuona ndugu cia muno no wakaini matiki kuria atiriri kae Kihenjo atongire agithama no makuririe atiriri kae Kihenjo athamire arwarire Ando makoria atiriri aroroga atakaidi ate guno no kae matiki kuria kae Kihenjo agiire kanyamu arona mbiari ndio marona gatibono kanyamu na yo konera ho uguo Dasha ni ndirigire ndikoria ndeto cia mundu mwaka wa 2020 ni ndiramera tweterere acoka ni sawa sawa aga gucoka ni tukwambia kumwetha taru andu acio marari uguo ri no githogoro cio ni andu akameme akithogoro me kameme taru ona makiaragia no mari akameme ri kwaje nyu mugithogoro na muthikiraga muno ri toria bururi mugima the whole country orie no raheire thiguku no rakohire thiguku tiga nowe wanjikirie thiguku oh yes na mundu gwetwo na muthiru wetagwo mucina na ne tuheaga akoro thiguku na tugicoka akoro ri to no uraheire mukuru ngithigu tiga gutire mundu uraheire akoro thiguku riu nie ngetaro hari akoro-ini tiga riu we na mucina wa kiumisi gutire mundu ngwanangeria ndukamake ngi kweria kunjumiki uguo uchambia na ku Kihenjo arwarire Kihenjo arwarire Kihenjo arahikanirie ona actually kurandikirwo Kihenjo ahikire ati Kihenjo arahikire na thiguku igwe ndurika ati Kihenjo nio no mataneti no anyita wewe gutire mundu ngendera maundu mega no nie ndakwendera maundu mega thugono-ini mwokira wega thugono twokirire wega tukirira kindu ndo amia ude ika hau uguo ri ona ndirokira tene muno ni kwirihura na gukama ni arafuta twari mathiko ndakire mathiko ri mweri kari mweri 30 ko oko thugono gika mathiko hau ndeika mau yona ngui kate thutha wa nyumba no urathikagwo tunyoni thiratukorwo hau uguo ri amia ndina kiha tondu rugo tunyoni tukoragwo thutha wa nyumba turia tunjitaga turia tukingirwo ito tukwarahuraga cherio gwikinya thaa kiria kenda kana 10 turahuruka cherio kamwe karakua no ngira kanyoni kau ni ndirakonaga muno ni anko ya tutu ni gukarokite to ni gutagucera karacerete kararemwo ni riera ria gicagi gia tunyoni tutu riu ngika ati uguo gathika hau ya kahuruke na gakihuruke uhoro kahuruke to ni handu ha gwatunangiria nyau ri karoka ri na no ka ngai ri ale kobe ka ngai tendekari kanyoni te nyama adondekali mundu mutio mimi ni kanyoni ni wendo kaba loko ni kande mutumanu ni rawe ya karage kahurukio rawe ndio akonjeta
warahuka uguo riu ni kwarahuka gucotheria tha uguo ri githaa gikiri kiega jipamba kujipamba speed kumira uguo na utire kendo nyuire imwana gutarite ngunywa riri haria kambi kamuka karageta gukuhita karia muri ya mandathi no igwa kwena mathina ni andu turetha ni andu othe matire maroka thugunui wewe rihoro thi ni ndakiriha ndauga atiriri reke thi ndakora kamuka ni kahinge ndauga reke ngiharuruke ni na ngithi kwiharurukithio guo ri kumbe nake kamundu gaka getagwo theri ri theri ne budi theri ne budi ra memitugo ya riri theri ukaneo mbeca ukero tura handu ukagutura ugathie ukagwa ni ndiuka haya theri ha nyumba agitaga muthuro wetagwo hingari ni ari broti haria kambi ka broti kangite to kamundo kena mucurubu theri akeneo mbeca akagite akirega haya akiwa na athi kugita haya na ndagothie kugita na ni ari mbeca ciene haya theri ire irare araikio ngono haya araikio ngono Digari cia gwitu cietagwo kamarizari cirahorerwo thimu ni hinga cirerwo theri ni onekana theri anyitukio arerwo anengerwo micumari na anengerwo tumabati twa gwikira iraka kuria gutaruku na anengerwo nyundo ambatio kuria iguru ngathira igu arabatara arero ariuma kou arikia na hindi ni kindu 11 arabatara arajia gutura ri aroneka tararora itare hugo guo kuhura si kana andu ni marona niguo acuhuke hingara na mundu ri arenda kurana mbeca ringi ngathira aikurukite nayo areheria ngathi ku ndangiharuruka arainuka na ngathi oh my goodness theri agethi kuharo guo ri to ni aroneka riu ni haria kianda ri ni araikio ritho ri akona hatire ngathi araruta wira arare oi ararikia othe no na hatire ngathi riu ni gucunga kuri iguru riu ni gwitana aretana arerwo arikia haya gutire mundu kumukora haya araire handu hariku haria rugongo araire hau iguru haya mabati iguru araina na nä ira karahåraga mabati ucio ndakorwo na mbeca ciene rĩngĩ araina mwĩrĩ wa ino rå kä haroroka rå cinä ndona mũndũ araina ino no ndaiguĩte story rĩkũ story icio nä rä akånyitĩte enyitĩrĩra harĩa mũcoropo ũyũ ũguo nĩguo agandarĩ ndagacomoke na no ibati nĩ ihehu mũno kwanja rũcinĩ ũtathara niĩ ndona mwana wene ndegũkua ndĩ muoyo na nĩ niĩ chairman wa thũgũnũ ndauga mwana no nginya arutwo ndaugagĩrai ngathĩ ngiugagira igathi uguo kamwire agiritwo ri haria muka wakorwo wahingurwo ndona mwana uyu ri niguo ambe aganduke ri ambe athiote mwaki ahote nginya kwaria ri ekwendo amba kunde kindu kihio na ekwendo ucuru niguo aganduke mwiri niguo akiharuruka ri ti mugandu ni ndamera njohera nyengera yucuru rehe ngathi na mwagagia ni undu wa gukoroka ri gatikahe gahota kwamba gwika atia kana kone ngathi gakoroke goke kaharukite gacie ni gukorana na ngathi ucuru uyu ri no wahererio rubito-ini raihu mwira ngathi ukite uri munengereri kuri iguru ndimunengeri kuri iguru rubito nyamba ndaheria gikombe wega hana na karurigi uguo ndukire muhehu wega ni muraru riu ni ndanyita atia ndanyita rubito atia warohora haria turathi iguru riu ni guthii ndindikite uguo undu gikombe gitekoinaina hiti ndiometie tanguye kiroga mwaki ndiomete tondu menya ndainaina ucuru no waharagana ucio wothe no waharaga riu ndiomete wanyitithie ngata cia gutega mai riu nyita hatirĩtie uguo ngata-ini niguo rubito gutigacere nyambatite ndakera theri iria gutamburukia guoko guoko nä kå ratamburuka nä heho ndå gå tira tamburuka kambambatä ndagera atä rä rä athamia kanua nä guo njitä rä re inä kä rerio cå rå tondå gainä kä ria nä gä akå gandå nyambatä te å guo gathamia kanua ngä thiä gå itä rä ra å cå rå guo rä niä ndiåga bå rå ri å gå ikara bå rå ri å ti mwega niä ndiåga bå rå ri å gå ikara rä u rä tå gå thama Kenya tondå he andå å taranyita tå thama Kenya tå thi Nyahururu tondå he andå å taranyita nä ndä ranyita kä rå camio kä rå bito rä u kä rå bito gä careta
wohererie gikombe gä cårå tondå nä wa chairman nekire chairman watindika wamba waringangata turathi wambatĩti kũrĩa mabati-inĩ guoko gwake kwarega kũgandũka rĩu wamwambambateria ũmũinĩkĩrĩrie ũcũrũ kanua-inĩ nĩ ahotire gwathamia kanua athamia kanua atĩa ta thamaki rĩu niĩ na niĩ rĩ ngĩthiĩ gũitĩrĩra ũcũrũ ũguo rĩ ĩno ngathĩti rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ ngathĩti ĩno nĩ arandi rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria akakoragwo ahana atĩa ũratũma njũrage mũndũ nĩguo ndĩmũhe ũhoro na kamũndũ gaka no gakua kangĩgĩkua we woiga kaba ngathĩti kangĩgĩkua no kamũkora nĩuga no kamũkora ndareka mũkora ũkue woya ngathĩti ndoya ngathĩti nĩguo mũthikĩrĩria ndageke atĩa ũkĩ ũmũhe ũhoro na mũthikĩrĩria ũcio noguo rauga amwe makiuga atĩrĩrĩ wanjĩra nĩ Irene Roko nau atĩ kaĩ Kihenjo arwarire igua no arĩa aingĩ nĩ arĩa marakũhoyagĩra woya ngathĩti niĩ ndakĩoya ngathĩti ndakiuga rĩu ĩno Thogonoi Express wathiĩ ũyũ atĩa Daily paper ndauga ngũmĩhutia ihenya onakorwo no karatathi nĩ ũndũ wa mathaa yandĩkĩtwo jitu toka kwa ndege wacha pang'ang'a nĩndona ĩna ngathĩti no ngũthoma atĩ jitu thirimo toka kwa ndege wacha pang'ang'a Miguna kwĩrwo nĩ mwene ndege oi kai rĩu akĩrora ndakiuga atĩrĩ reke thome tũraini tũigana ũna rĩ nĩ ũndũ wa mathaa wathiĩ stroke 7 cap 3 stroke 7 cap othoma werwo atĩa stroke cap 3 7 cap 3 rĩ marauga thĩna nĩ kĩ ndanacokerio tigiti na marauga thĩna rĩ marauga thĩna atĩrĩ nĩ kwahũrwo thimũ no wahũra nĩ ithe ithe ha stroke nĩ handĩkĩtwo ithe hakorio nĩ ũrĩkũ te no wahũra thimũ ithe ũyũ wa atuaga president ithe hakĩandĩkwo rao atĩ acoke na kũrĩa kĩ na kũrĩa ikaraga acoke na kũrĩa ikaraga haya rĩu stroke 6 stroke 17 cap 1 cap 1 rĩu atĩrĩrĩ bahati njega he mũtumia kũu Franja kũu Moainĩ waumĩte gũkũ wendagia mbakĩ na cumbĩ wa ng'ombe hau nĩho ara oi araire nĩho araire oya ndũgũgĩtinda page ĩmwe ndakiuga rĩu haha rĩ tondũ ndũkĩrĩ Faranja rĩ thiĩ ũthome ngathĩti ĩngĩ rĩu ndagĩthiĩ hau hangĩ ndacoka na thutha kana handĩkĩtwo wega mwenda kamano kira aya mwenda kamano kira Nairobi ndĩrakwenda haya ndamba ndauria mwende kamano rĩ kira mwende kamano kira mwende kamano kira Nairobi ndĩrakwenda ha ndona kanyamũ kangĩ kandĩkĩtwo harĩa mwende kamano tũtirenda deputy ambunge a Nairobi county rĩ nĩo maragwĩta ũhoro ũcio ndarigwo ũhoro ũko ũrathiĩ atĩa tondũ ndiraũnyitĩte wega mwende kamano rĩ wathoma stroke 4 cap 3 eraiga cap 3 erauga atĩrĩrĩ gavana wa Nairobi rĩ nĩ acagũrire mwende kamano ofici kana mũciĩ amũcagũrĩire aiguire anogete mũciĩ akokia riko aiguire nagete mũciĩ anegorete ũguo nĩ akione thambe rĩu itũrayo waicagũrĩro ũngĩthoma cap stroke 4 cap 3 akione thambe ethamba rĩ akĩigua nĩ ethamba wega nĩ oka wega akĩigua no arĩe akiona rĩrĩ ona nĩ ekũhe andũ ake mburĩki reke ndĩhiũhĩrie ndĩhiũhĩire rĩrĩ tũnyamũ twarĩ hau twarĩ na gathaburia
agithie kuigirira gathuburia riko-ini uguo agiciria cagure Deputy arathura u mwenda kamano rĩu mwenda kamano rĩ ambunge ũngĩthoma cap 4 yo cap stroke 4 cap 3 hena stroke 7 cap 6 ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ arathuthurio nĩ ambunge a Nairobi county nĩ ũndũ wa kĩ cap 8 ĩrauga atĩrĩrĩ he mwende ũngĩ wahogũraga kanua akahoerwo kanua gagacoka ambe athuthurio oneke kana nĩwe arahũrĩrwo thimũ nĩ ambunge a gũkũ stroke 16 cap 4 ũngĩthoma hau wega marauga nĩwe Samido rĩu nake kũrĩa aine tũikarĩte rĩu ũguo rĩu ciana noguo rauga Samido tũikarĩte ũguo rĩu wa mahiũ amenye kũrĩa tũkarĩa mũheshimiwa ĩni ndahagĩre irie tona ndahagĩre tũkiuma hau tũnengagĩrio imwe twĩ harĩa tũgĩthiaga na mbere tũkanengererio na erwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ mũũgĩ tondũ kandũ matanyitagĩra gũkũ ndũkĩmũtũmĩra mũthuri mwendagia nake mbaki ũrĩa wana kũrĩa cinga erwo atĩrĩrĩ nĩ canuka na kamũguongo amwĩre atĩrĩrĩ tũtirarĩ ũrĩa twarĩaga mwaka ũcio ũngĩ twĩ mwaka mwerũ nĩ kũnyihia rĩu tũnyihĩtie nĩ ũndũ wa gũ keep fit nĩ tũnyihĩtie niĩ twĩ nawe rĩ tũtirarĩ ũrĩa twarĩaga ũguo ndagetigĩre na rĩu twĩ na ageni tondũ tũgakorwo na Samido twĩna Samido na Gĩtayo na Wakabura na Mũigai wa Njoroge group ihana ũguo na gũgĩthiĩ ũguo rĩ ona no igue twĩna Kĩengai na Gatonye nĩ magũtwĩra kana nĩ marenda tũthiĩ nao nĩ erwo atĩrĩrĩ ng'ombe ĩmwe rĩ no ĩthondekwo na tũtikamboka matatha no ĩngorerwo kamũkimo hurumbarũ igĩrĩ kamũkimo hurumbarũ igĩrĩ ũguo waru irigo na ndũma hurumbarũ igĩrĩ ciakĩrĩa cia kũu nĩ kwa ndũma kũu nĩ kwa ndũma ng'ombe ĩmwe rĩ ona ndangĩaga gũcokerio guoko no atinirio kanyama kiro ng'ombe-inĩ ĩyo na oxtail ainũkĩrie mũtumia na tondũ tũikaranga ng'ombe nĩ ũkũigua ng'ombe yandaga mũndũ nĩ kwenda gũkindĩrwo rĩu twĩke atĩa atuo nĩ ha gũkindĩrĩra nowe Ngai we watoranĩirie njamba cia ita tũrĩa mũmbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.